Meharĩrĩria ma arutwo arĩa matanyĩtwo gwĩka igeranio cia grade ya gatandatũ na KCPE manyitithĩtio thing'a cukuru-inĩ ciothe kĩroko kĩa mũthenya wa Jumaa, gũkũ arutwo makĩbangwo kũringana na namba ciao, gũkũ arĩa a grade ya gatandatũ makĩbangwo na kuonererio wega ũrĩa makandĩka marĩtwa mao na kũihũria anja maratathi-inĩ ma kĩgeranio kĩa mbere kia bũrũri rungu rwa mũtaratara wa CBC. Tunajua kwamba kama shule tumejaribu kwa sababu watoto wengi wamepangwa kwa ECD ndio watoshe. Imekuwa changamoto, lakini nashukuru kwamba tumeweza. Gũkĩrĩ ũguo, arũgamĩrĩri a igeranio ici cukuru-inĩ magĩtukanĩrwo njĩra ĩrĩa makahũthĩra kũmenyithia arutwo kĩgeranio gĩkĩanjia kana gĩkĩrĩka, kuona arutwo marekĩra igeranio ici cukuru-inĩ ĩmwe na mangĩhũthĩra ngengere ĩmwe, kwahoteka arutwo amwe nĩ megũtukanĩrwo. I'm prepared. My expectations are, I expect myself to pass. I have high hopes and I trust in God that I've passed. Arutani anene na arũgamĩrĩri anene marabanga njĩra ngũrani iria ikũhũthĩka na kwaga kũinganĩrĩra kuona mathaa ma kũrĩkia kĩgeranio matiratwarana. Kaunti-inĩ ya Kajiado, arutwo 124 megwĩka kĩgeranio kĩao marĩ aritũ metereire kũheo ciana, kũrĩa arutwo 10 gatagatĩ kao nĩ a grade ya gatandatũ, nao arutwo 28 nĩ a kĩrathi gĩa kanana na acio angĩ nĩ a form 4, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari Kajiado Haron Maina augĩte mĩtaratara ya ũrĩa arutwo aya megwĩka igeranio icio nĩ ĩbangĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra othe nĩ meka igeranio ciao. In the unfortunate incident that any of the girls may experience labor pain during the exam, we have also made arrangement that she can be rushed to the nearest facility and deliver, and then after that she continues with her examinations. Arutwo aya merĩgĩrĩirwo kwanjĩrĩria igeranio ciao mũthenya wa Jumatatũ na gũthiĩ na mbere nginyagia wa Gatatũ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.